Mĩtino-nĩ ũrĩa ũronekire utuku wa muthenya wa Jumaa mwena wa Sambu barabara-inĩ ya Naivasha guthie Naikuru, andũ ana nĩ marateire mĩoyo yao, erĩ gatagati kao marĩ mũthuri na mwana wake. We have lost 2 on the spot and 2 at St. Mary's Hospital, a father and a child. We have 7 injured people. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyeri barabara-inĩ nene ya guthie Nyahururu, ngari ĩmwe nini nĩ ĩtete mwerekera na kugaragara ĩkĩgũthana na ĩngĩ kĩongo kwa kĩongo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ana. Barabara-inĩ ya Mumias guthie Sabatia nakuo rori ya mĩrigo nĩ ĩtete mwerekera na kũgũtha nduthi igĩrĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ana arĩa magũkuĩtwo nĩ nduthi icio. Iko gari moja imetoka all the way from Luanda ikielekea Sabatia. All of a sudden wakati imefika kwa mteremko mto area inaitwa Fasi, driver ka lose control, tire ikabust, alafu gari matereba barabara-inĩ ĩno makĩhinyĩrĩrio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kuna nĩ gũkoretwo gũkĩoneka mĩtino mĩingĩ. Barabara-inĩ nene ya Mombasa guthie Voi, mũtino gatagati ka ngari nini na rori nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 5 arĩa nĩ hamwe na ciana 3 cia ũkũrũ wa gatagati ka mĩeri 6 na mĩaka 6. Na tũgĩtiriha kuma na kĩeha itũra-inĩ rĩa Itiate Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ ya mathiko ma ciana 3 iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki kaunti-inĩ ya Naikuru. The day I told you I would go home and you hugged me and said, "Auntie, tutakumiss," not knowing you're bidding me goodbye. Atongoria matiganĩte marĩ hamwe na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ megwĩkinyĩtie gũcakaya na bamĩrĩ ya ciana ici iria nyina wao nĩ abitha wa borithi. Meli probably angekuwa kwa nyumba siku hiyo, si ni ukweli? But ikawa nimempanga kazi, hakuwa kwa nyumba. Asubuhi hiyo huyo msichana amesoma tribute anaitwa Mary, ameishi na Mary kwa muda, but hiyo siku alisafiri. Kwa hivyo hiyo nyumba ingekuwa na watu wengi zaidi. Si tushukuru Mungu kwa hayo. Kutoka leo wakati tutapumzisha hao watoto, leo ni hidi reality ikuingira. So I hope that the police will organize counseling. Tumunyiterere na hujia tumuhoere. Oria ngiuria naguo kuringana na wendi wao. Ecurania arore na ni tukwaria na nene ya borithi tondu iringa riu ni inene na ni inene na ni inene. Na ni akunidi meciria gwicokaniriria na tuthie na mbere na kumuhoera. Lea Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 10, Teresia Wanjiru wa mĩaka 7 na Mildred wa mĩaka 2 maheire hamwe na mũirĩtu ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Irimũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ nyina wao kũmarora. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.